Welcome to Snapback Recovery Clinic. Ritwa riakwa ni KINYUGO MWAURA. Ino ni clinic iria njiriga gukwira ati yukaga kurigitirwo andu mari na mithemba itiganite ya mirimu ya meciria. Ririkana guku bururi-ini kuratwika ati umwe hari andu ana ena murimu wa meciria, na mirimu ya meciria irehagwo ni maundu matiganite. But the good news is that guku Snapback Recovery Clinic iria iri Ruiru, maundu macio mothe ni maroretwo tondu ni kuri na ataramu o rigitani wa meciria, na ningi ni kuri na atarani aria maratwarana ikinya gwa ikinya na patients kana arwaru aria moka thini wa recovery clinic ino. Ungikorwo na mundu tocio ku kwanyu mucii, hihi ni your brother, your uncle, your sister, your own parent, mundu o wothe, this is the best place to be tondu ni akurorwo na njira iria yagiriire na akorwo agicokereria muturira wake o toria ari hau kabere. So that is a good news, and the number ya thini wa clinic ino iri hau uguo screen ni yaku. Reke ngutaririe mamwe ma motungata maria makoragwo makiheanwo thini wa Snapback Recovery Clinic. Undu wa mbere ingienda wambe umenye ni ati clinic ino irahuthira a holistic approach ya gukorwo ikirigita arwaru. Uguo ni kuga ati ni marahuthira a biopsychosocial and spiritual approach. Gikwira na Gikuyu ni kuga ati wa mbere urigitani wa guku ni ura involve dawa. Undu wa keri, murwaru ni aroragwo meciria make maikaire atia nigetha ataramu na atarani atauga mari guku macarie njira ya gukorwo makimurora. Wa gatatu, meikarire yake, that is the social aspect, onayo ni gukorwo ekirorwo nigetha kumenyeke ni njira iriku agukorwo agiteithio kwa ihinda riria agukorwo thini wa recovery clinic ino. Ningi the spiritual aspect onayo ni ya bata muno tondu hau niho kihumo kia o mundu wothe, na ni hakibatarainie nigetha kurungiriria mithiire yake, meikarire yake na ndugu yake na Ngai. That is the first thing ukubatara kumenya ati woka guku, that is the approach. To dawa peke, that is why institution ino ni ya mwanya makiria tondu to dawa tu makuhuthira gukorwo makirigita murwaru waku, ni magukorwo makihuthira njira ingi cia gukorwo cigiteithia mundu kwihanda na gu snap back toguo turauga thini wa muturire wake. Ikinya ria mbere wona woka guku as a patient kana warehwo ni andu aria magukurehe ni ukwamba gwikwo screening. Hau niho report yaku yothe kuoyo witagwo umite ku na hihi ri woka guku ni undu wa gitumi kiriku, and within 72 hours ni ugukorwo wonetwo ni psychiatrist uria uri thini wa institution ino nigetha ahota gukorwo akiaraniria na one on one, na kuma hau niwe ugukorwo akimenya ithimi iria ukubatara gwikwo, that is toxicology, ithimi cia rabu iria ugukorwo gwikwo nigetha kumenyeke hihi ri niki giki ukoretwo ukihuthira kana niki giki urahuthira ginya ihinda-ini riu gitumite ukorwo ukite guku. Angikorwo we thina waku ukanitie no huthiri kana unyui wa dawa cia kurebia, ririkana ni twauga twacio tu kuri na arwaru a mithemba yothe kana mirimu itiganite ya meciria. After how wona weko ithimi cio cia rabu ni ugucoka wiko detoxification, kou ni gutheria system yaku nigetha kuruta indo iria ciothe cingikorwo iri mwiri-ini waku, and that is a process, it is not a one day affair iria ugukorwo gitaririo wona woka guku nigetha utwarwo ikinya gwa ikinya ni aria ugukora magigutungata thini wa Snapback Recovery Clinic. Tugithii na mbere ni ati utungata ungi andu makoragwo makiheo guku ni psychotherapy. Iyo ni kuga ati mundu kiumbe, an individual, ni agukorwo akiheo motaro nigetha agakorwo na ihinda riake na ndagitari kana mutarani wake nigetha agakinyukithio ikinya gwa ikinya. Remember, rira mundu ari in a recovery clinic ni endaga gukorwo akiitikira na ateithagio ni andu aria angi magukorwo makimunyita guoko. Makiria ya uguo ni gukoragwo na family therapy. Uguo ni kuga ati ni gukinyaga handu o uria mundu ucio arathie na mbere guikara thini wa Snapback Recovery Clinic, andu ao, aciari ake kana guardian aria makoragwo hihi makimurora kana the sister, the brother, any sibling, ni makoragwo magitwo guku nigetha makamenya hihi niki giki kirakoretwo gikigia mundu wao, ni urigitani uriku araheo, aiko hihi ni harakigite njatukano muciini ni undu wake, ni gakoragwo na ihinda riu ria gukorwo magi
magĩũka hamwe nĩgetha maiguane na manyite kĩrĩa kĩratũmĩte ũmwe wao akorwo hihi akĩrwarĩte meciria. Igũrũ rĩa ũguo nĩ gũkoragwo na occupational therapy. Ririkana rĩrĩa ndakuonagia gũkũ nja rĩrĩa twĩrĩga gũka na director wa Snapback Recovery Clinic nĩwe Paul Waiganjo. Nĩ ndakuonire atĩ institution ĩno nĩ nene, ĩrĩ na kũndũ kũrĩ na mĩtĩ nja, ĩrĩ na kũndũ kũrĩ magwo nginya nyeni, nĩ kũndũ gũtheru. Koguo rĩ, in the occupational therapy mũndũ hihi no agĩthiĩ arĩmarĩme tũnyeni harĩa, wĩra wa ũtheru na maũndũ mangĩ mothe makorwo makonainie na mĩikarĩre ya mũndũ ĩrĩa kũmũteithia gũkorwo akĩrikava na agĩcokereria mũtũrĩre-inĩ wake. Igũrũ rĩa ũguo harĩ kĩndũ tũrenda step work. Step work nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ maya ũgũteithio nĩ mũtarani na arigitani aya a meciria gũkinyũkia o kahora into recovery kana gũcokereria mũtũrĩre waku wa hau kabere. Ririkana no ndakwĩra rĩngĩ na ũrĩa njĩrĩtwo nĩ atarani thĩinĩ wa institution ĩno atĩ nĩ karũgendo gakoragwo gagĩthiĩ o kahora. So depending na patient arwarĩte nĩ ũndũ wa kĩ kana arwarĩte meciria atĩa, hau nĩho rũgendo rwake rwa recovery na makinya mako determine makinya marĩa agũkorwo agĩtacũkia thĩinĩ wa institution ĩno. Harĩ na therapeutic community meetings, mĩcemanio ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya kũmenyanĩra hali. Hihi werĩ ũkoretwo gũkũ for 1 month, how are you faring on, ũraire atĩa, gũkĩrĩte atĩa, is there something we need to do better. Nĩ gũkoragwo na mĩcemanio to which are very vital harĩ mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa wĩ handũ, tondũ once you have someone who cares to know ũraire atĩa, watinda atĩa, ũngĩenda tũgarũrĩre hane atĩa, twĩkĩte wega, it gives you that feeling of belonging. Koguo mĩcemanio ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno nĩgetha nginya arĩa magĩũka kũrigitĩrwo gũkũ makaigua marĩ mũciĩ. Nĩ gũkoragwo na ũtungata ũngĩ wa psychiatric consultations. Ũguo nĩ kuga atĩ psychiatrist kana arigitani a meciria arĩa makoragwo gũkũ, and remember twakwĩrire they are qualified, tondũ gũkũ nĩ kũndũ registered nĩ thirikari, na koguo nginya arĩa mararigitana gũkũ nĩ makinyĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire. Koguo nĩ gũkoragwo na consultation ĩyo ya kũmenya tũkinyĩtie ha, hihi we ũgũkorwo gũkũ kahinda kaigana atĩa, tũrona ũgĩthiĩ na mbere atĩa na mũtũrĩre waku, and what do we need to do better nĩgetha mũrwaru ũyũ agĩkinya kuga atĩ ihinda rĩake nĩ atiriha gũkũ akainũka arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ individualized treatment and nursing plan. Ririkana twanona recovery clinic kaingĩ andũ meciragĩria mũndũ agĩrĩirwo gũikara ihinda rĩa mĩeri 3. It depends, tondũ hihi rĩ angĩkorwo hihi mũrwaru ũyũ aroka tondũ nĩ ara involvetwo in drug abuse, ririkana not every drug can be treated at the same time with the other. Koguo no ũkore hihi patient ũyũ kĩrĩa gĩikara 3 months, no ũngĩ nĩ agwĩkora gĩikara more than 3 months. Koguo nĩyo tũreta individualized treatment nĩgetha o mũndũ agakorwo ararigitĩrwo na kĩrĩa kĩamũrehire gũkũ, and so they have your records and they keep all the records and everything that was done from the start nĩgetha we ũkarigitwo kũringana na kĩrĩa gĩkũrehete. So it's not general atĩ mwokire January inyuothe mũgathiĩ April, aca. It's you and your condition na nginya harĩa mũgũtwarana na arigitani. Ningĩ gũkũ nĩ gwĩkagwo referrals. Angĩkorwo hihi nĩ woka thĩna waku nĩ beyond gũkũ, or you need some more care, hihi harĩ handũ hathũkĩte, tuge nĩ ta higo, probably you would need gũthiĩ thibitarĩ-inĩ ĩngĩ gũkorwo ũkĩrigitwo makĩria. From this recovery clinic nĩ ũgũkorwo ũkĩheo referral to take you to the next level or to the next hospital, which is a very good thing nĩgetha ndũgagĩthiĩ kũgiĩka kũu kũngĩ mbere. Wĩna marũa ma referral kuma gũkũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka wona wathiĩ hau kabere harĩa magũkorwo makĩona nĩ ũrabatara kũrorwo makĩria. There is also aftercare. That is a good news about a Snapback Recovery Clinic. Tondũ rĩrĩ kũndũ kũingĩ wona waumagara nĩ ũguo gũtirĩ andũ mendaga kũmenya wathiĩ kũ kana nĩ wahonire kana gwathire atĩa. But Snapback Recovery Clinic will always do follow-ups. Wona wauma gũkũ nĩ makũhũrĩra family yaku, nĩ makwenda kũmenya how you faring on, are you maybe continuing with your drugs if there are some you needed, are you responding well to the environment ĩrĩa wacoka, how are you faring on after kuma gũkũ recovery clinic, are you able to snap back to your life. Nĩ mendaga kũmenya ũhoro ũcio. Na wa mũthia ona gũtuĩka kwĩ motungata mangĩ maingĩ itanagweta, but I just wanted you to have a highlight of kĩrĩa gĩthiaga na mbere gũkũ nĩ home visits. Home visits nĩ kuga atĩ
nĩ marĩũkaga onakorwo nĩ kwanyu mũciĩ waumĩte Kĩrĩnyaga ũgĩũka gũkũ, they will do a visit once in a while nĩgetha kuona ũrathiĩ na mbere atĩa na mũtũrĩre waku. Ririkana kũrĩ andũ mathiaga na makagĩa na relapse, but that is where we have the aftercare and home visits just to ensure that mũthingi ũcio wahandwo naguo thĩinĩ wa snapback recovery clinic nĩguo wathiĩ na mbere gwĩtũria naguo nĩgetha ũhote gũcokereria mũtũrĩre waku na nĩgetha ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Isn't that amazing? Rĩu kĩu nĩkĩo ndĩragwĩtĩra thĩinĩ wa snapback recovery clinic. Angĩkorwo wĩna mũrwaru ũrona ta ũracemwo nĩ mũrimũ wa meciria kana ũngĩ already nĩ akoretwo na thĩna inyuĩ ta family muonete nĩ ũramũthumbũra, just come have a discussion with the family, with the institution, togwo ũndũ wa mbere nĩ screening nĩgetha ambe arorwo atĩrĩrĩ hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩmũthumbũra na nĩgetha oerwo ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ tuonete andũ aingĩ mokĩte thĩinĩ wa snapback recovery clinic na magacoka makainũka marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, and one day nĩ ndĩkũrehera case study ya mũndũ ta ũcio so that you know just how recovery clinics are important harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria. God bless you so much nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na namba cia thimũ nĩ ngũgũtigĩra nĩgetha ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ataaramu arĩa marĩ gũkũ ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra hũthũ mũno. Clinic ĩno ĩrĩ mwena wa Ruiru, koguo wona waingĩra wakinya harĩa gwa Kairũ, you just need to make a call nĩgetha wĩrĩrwo direction ya gũkũrehe nginya thĩinĩ wa institution ĩno. God bless you so much. Let's not ignore andũ arĩa maronania marĩ na ndariri cia kũrwara meciria. Sometimes nĩ maconfuseagwo magetwo marĩtwa, angĩ makoneka tarĩ gwĩtua maretwa ta marĩ na ũmenyo wa ũrĩa mareka, but it is never like that. Mũrimũ wa meciria nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩhithĩte tondũ kaingĩ rĩmwe ona ndũtindaga ũkĩyonania. Rĩmwe mũndũ nĩ akũrwara silently ũkona behavior yake nĩ ĩracenjia. Do not ignore that. Kindly hena mũndũ wa gũkũnyita guoko na nĩwe ũtũreta snapback recovery clinic. Namba cia thimũ irĩ hau ũguo, and God bless you so much. O rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ KINYUGO MWAURA.